No uthire nĩ George. George ũrĩa wagũire kĩbiacara na agĩũkĩra rĩngĩ, arenda ũkĩre we nĩgetha tũtonge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. George, good morning. Good morning. Thank Good you to muno, see you. Wangeci. Yes. Na nĩ ndakena mũno nĩ kũni invite gũkũ studio. Thank you mũno, mũroreri wa Kameme TV, nĩ kũni welcome rĩngĩ. No njuge rĩtwa rĩakwa nĩ George Mwangi Mbogo, na kambuni ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo ĩtagwo Epic Business Tours. Na wĩra witũ mũnene nĩ kũnyita guoko mũndũ wa biacara. Mũndũ ũcio ũreciria no ahote gũthianga haraya, ahote gũkinyanga out of the country, athiĩ one maũndũ marĩa marekwo. Na nĩ waheana example njega. Nĩ ũthiaga ũkona mũndũ wĩna gĩtuka kĩnene kĩa matawa kana kĩa kĩhardware kĩnene. Andũ acio mauma gũkũ country magathiĩ bũrũri wa nanja, makahota kũrehe indo icio. Na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga, wa kũnyita mũndũ wa biacara guoko, tũgagũtwara mabũrũri ma nanja, tondũ thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo ũgĩthiĩ bũrũri wa nanja nĩ atĩ ndũramenya nĩ kũ ũgũthiĩ nĩguo wone kĩndũ kĩrĩa ũrenda. No ũngĩona andũ moĩ wĩra ũcio, megũthiĩ makuonie na ndũgakorwo wĩna thĩna ona ũrĩkũ. Thĩinĩ wa Facebook, Kameme TV Kenya, Instagram, Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ Wangeci wa Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa, na nĩgetha tũkaranĩria live Facebook, Kameme TV Kenya. Ndĩrenda you click the share button na nĩgetha tũgayane na andũ aingĩ, nĩgetha makorwo makĩmenya wega wa George nĩ atĩ hĩndĩ ĩno ya COVID rĩ, biacara yao nĩ yagũire thĩ na nĩ kwĩyũkĩrĩria areyũkĩrĩria. Kwĩna a lot of opportunities menacio megũgũtwara kũrĩa na nĩgetha nawe ũkĩre arĩa angĩ magĩũkĩra rĩ, ũtige gũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, onawe rĩ, ũgũkomwo hau, tondũ andũ megũkĩra na matuĩke itonga ũrĩ o hau. Nĩ ndĩrenda gũkũhutĩria imwe cia indo iria ũngĩthiĩ ũgĩre kũrĩa Turkey na wambĩrĩrie kwendia. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo machinery, kwĩna kana macini, andũ a agriculture arĩa makoragwo makĩenda equipment, kwĩna baby products ta diaper, ũngĩenda gũkorwo ũkĩ-import ma leather bags marĩa genuine, kwĩna packaging, kwĩna storage, kwĩna foreign trade, kwĩna thitima, matawa, maindo ta icio, cables, kwĩna plastics, kwĩna home textile, kwĩna itĩ, kwĩna metha. Icio ciothe ũngĩhota gũci import, ũkoraga tawa ũmwe ta rĩu ũngĩthiĩ kũgũra tũtawa tũtũ twa gũkũ ũrendio 4,000, no warora online ũrendio 200. Ũgagĩkora icio nĩ baida nene mũno kwĩ mũndũ we ũngĩkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa. Nĩkĩo George okĩte gũkũnyita guoko. George, no mbere nda no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, COVID yagũtwaririe atĩa? Kuma COVID yoka, andũ aingĩ a biacara makoretwo me mabiacara maingĩ magĩthiĩ thĩ, na wĩra witũ ndwarĩ exemption, tondũ ithuĩ twandiraga na gũtwara andũ mabũrũri ma nanja, especially China. Rĩu COVID yoka, mabũrũri macio mathire makĩhingwo, na koguo tũtikoretwo tũkĩruta wĩra wa travel, tũkoretwo just tũgĩ survive. What, serious? Mwagũire thĩ tondũ nĩ inyuĩ nĩ gũtwarana? Ĩĩ, tondũ wĩra witũ major warĩ wa gũtwara andũ mabũrũri ma nanja tũmonie thoko nene, na wĩra witũ mostly warĩ China. Koguo kuma China yahingwo, tũtire gũtwara andũ bũrũri wa nanja. Rĩu nĩ hĩndĩ tũranjia, 2 years down the line. 2 years? 2 years down the line. Koguo nĩ tũra hope, na even now China ndĩrĩ ĩrahingũrwo. Ũmũthĩ no wende gũthiĩ China, no China matihingũrĩte bũrũri wao. Ũguo Kenya ĩhingũrĩte. Koguo mabũrũri marĩa marahingũra ta Dubai kana Turkey, macio nĩmo tũrenda kũ encourage andũ twanjie gũthiĩ China ĩtanahingũra. How have it been, kana ũkoretwo ũgĩ survive atĩa, tondũ rĩu kwĩna mũndũ, the good thing nĩ atĩ ithuothe tũgũkanĩria hamwe, mũndũ ũtarĩ wambĩrĩria biacara, mũndũ wagũire biacara yake, ithuothe twĩna platform ya kwambĩrĩria, but ũrokĩrire atĩa kana ũkoretwo ũgĩ survive atĩa, na hihi ũngĩenda kwĩra mũndũ wĩ harĩa wĩ thĩ wagũire atĩa? Ingĩenda kwĩra mũndũ ndakanage kũ give up, na mũndũ atuĩke flexible, tondũ ona hĩndĩ ĩyo tũrakoretwo twĩ thĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩruta tũwĩra tũngĩ not related na wĩra wa travel, wĩra wa maybe supplies, wonaga supply here and there, ũga supply. No ingĩra mũndũ ndakanage kũ give up. O kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kũ get your hands kana moko maku mahote gwĩka, no ũhote kwĩra mũndũ na ndĩmũ encourage ndaka give up. Koguo na ithuĩ noguo tũrekire. Twamenyaga corona nĩ ĩgũka, no ithuĩ tũtiabangĩte nĩ gũikara ũguo. Actually, in our mind, tweciragia corona ĩroka mĩeri 3, mĩeri maximum mĩeri 4. Ĩĩ. Na rĩu hihi kũringana na harĩa mũkinyĩte rĩ, thĩinĩ wa hihi kũgenda, ndĩrona tũkwarĩrĩria, ndĩrona nĩ mũratwara nginya andũ na nja, mũndũ ũrĩa ũtekwenda, tondũ ndũgũboci mũndũ wothe ambie biacara. Kũrĩ mũndũ ũrenda gũkorwo agĩthiĩ na nja. Nĩ ndĩrona mwĩna nginya kambuni ya gũtwara andũ mawĩra na nja, nĩ ũgũtwĩra tũkĩrĩkĩrĩria. But mũndũ anyitaga kũrĩ andũ makuire ngoro completely. He andũ makuire ngoro, ona he andũ maumire o Nairobi na maybe makĩinũka, kana marĩ taũni makĩinũka icagi-inĩ. Ingĩenda kũme encourage, mũndũ no ũrote rĩngĩ, you can have a new dream ya kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda gwĩka. Koguo no nyende kũ encourage mũndũ wothe Kenya. Curfew nĩ ĩrahingũrirwo, for example, na koguo nĩ njũĩ mawĩra nĩ mekũhingũka. Na ũngĩrora mabũrũri maingĩ mathiĩte mahingũrĩte, ta rĩu ira Thailand na ngwĩciria Israel nĩ ĩrahotire kũhingũrĩra mũndũ wothe ũthecetwo cindano ya njanjo. Nĩ ahotire kũhingũrĩra andũ acio rĩu manjie gũthiĩ Thailand. Koguo from now nginya next year na mwaka ũcio ũngĩ, mabũrũri megũthiĩ mahingũkĩte. Na koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ agĩe na kĩoneki kĩerũ gĩa kĩndũ kĩrĩa arenda gwĩka. Na hĩndĩ ciothe mũndũ athiĩte nja, kaũndũ nyonete nĩ atĩ vision ĩrĩa ũkoragwo wĩ nayo ĩthiaga ĩcenjetie. Na no ngũhe example, he mwanake wa Karatina twatwarire, nĩ mwarimũ. Tũgĩmũtwara China. Twamũtwara China, athire akĩona macini ya gũthondeka bags ici cia supermarket. Na mwanake ũcio ona hĩndĩ ya COVID araconvertire macini ĩyo, rĩu ĩrathondekaga Etagwo? Ĩrathondeka, etagwo Waigwa. Wa Karatina. Waigua ũrĩa wa Karatina. Wa Karatina. Nĩ inyuĩ mwamũtwarire? Nĩ ithuĩ twamũtwarire. Ala, China ĩrĩa mwĩrĩga gũtwara na COVID ĩtanoka? COVID Ĩrĩa ĩtanoka. Mwanagĩrĩra haha. Ĩĩ, rĩu twamũtwarĩte like 4 years ago. Na agĩthiĩ akĩona kĩoneki kĩu, akĩona macini ĩyo ũrĩa ĩrutaga wĩra na akĩhota kũmĩrehe. Na nĩ andũ aingĩ tũrehe, tũtwarĩte andũ China magoka na macini cia gũthondeka mĩcumarĩ. Nĩwonete kambuni nyingĩ mũno cithondekaga mabati. Andũ acio andũ acio no karigagwo nĩ kĩ kambuni cingĩhire ũguo. Nĩ tondũ macini ĩyo, tarĩu ũngĩthiĩ, tarĩu ya gũthondeka mabati yumaga mirioni 3. What? 3 million. What? Yes, na duty ya machinery, tondũ thirikari nĩrageria ku encourage andũ mare meke industrialization, nĩ very cheap. Koguo nĩkĩo ũrona nginya kambuni nyingĩ cia mĩcumarĩ hingũrĩtwo, cia mabati. Tondũ na the advantage, tarĩu Waigwa nĩ anjĩraga macini yo mĩgũra gũtirĩ cost ĩngĩ ainkaga tiga thitima ĩrĩa arĩhaga na raw materials iria arutaga, na icio ci available Kenya. Koguo tarĩu during COVID nĩ anjĩrire nĩ athondekire Mbeca. mbeca. Nĩtũkũmenya. O andũ makĩre o andũ O andũ makĩrĩraga. O andũ makĩrĩraga nĩ athondekire Na rĩu kanyamũ. amwe acio rĩ tipenda mabati, tũgĩthiĩ nginya Rũirũ nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na George, na nĩgetha akwĩre ũrĩa gũtwara kũrĩa Turkey nĩkuo kũhingũrĩtwo, na nĩkuo kwĩna imwe cia andũ iria njega mũno makĩria quality. Ũngĩkaigua nginya, reke ngwĩre, nginya nguo ya Turkey andũ nĩ moĩ ĩkoragwo quality, nginya mbeca ciayo ũkĩrutĩra nĩ ũmenyaga ũrarutĩra kĩ. Kwĩna indo ingĩ George aranjĩra, to maũndũ megiĩ nguo, kwĩna maũndũ megiĩ diapers, ũgathiĩ ũkona macini nĩgetha ũthiĩ 7 days megũgũtwara nĩgetha wone maũndũ maingĩ. No mbere ndaya rĩ, ngũtware kũrĩa kwa Penta Mabati, na nĩgetha ũkorwo wĩ ũkĩgũra mabati mega, mabati o ũguo wakĩigua, macini njega, makaheo Excellence Award 2019 nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ marathondeka mabati mega, mabati ũgũikara namo. Wagũra ma blue megũtũra me ma blue, ti ũgũre ma green ningĩ rũciũ waikaikara mĩaka 10 makorwo me ma white. Magagĩkũhe 10 years warrant atĩ mabati mau mangĩgathũka nĩ magagũcenjeria. Mena Penta Tile mabati, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Penta Corrugated, na mako mokaga na marangi matiganĩte. The best interesting thing about Penta mabati nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba yaku maneaga gĩthimi, koguo bundi ndegũtinda agĩtinangia mabati na gũtikagĩa na waste. Koguo ũgũthiĩ ũmanengere measurement cia nyũmba yaku, makũnengere mabati kũringana na gĩthimi kĩa nyũmba yaku. Ũndũ ũngĩ, makũneaga mabati magakũrehera guothe hatarĩ marĩhi, na nĩ metĩkĩrĩtie malipo mdogo mdogo, ũkarĩha 50%, zingine unalipa polepole. Bundi akĩambĩrĩria harĩa thĩ rĩ, agĩgakinya haha rento rĩ, ũgagĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie mabati maku, na nĩgetha nyũmba yaku ndĩkarũgamie andũ marigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ mwene nyũmba ĩno atũ athire kũ? Ndĩrenda ũmahũrĩre thimũ na nĩgetha makũrehere mabati kana wambie kũgũra mabati, na makũrehagĩra kũndũ guothe hatarĩ marĩhi. Namba yao ya thimũ nĩ 0700 0700 88 33 99, ũguo ũramĩona hau, 0700 88 33 99 kana 0711 0711 88 33 99. Na ningĩ wĩ kambuni nĩ ũrenda kũmandĩkĩra email, ũmandĩkĩre sales@pentamabati.co.ke, sales@pentamabati factory.co.ke, nigetha makũrehere mabati nginya harĩa ũrĩ. Na nigetha ũgũre mabati, mi nataka kukupatia Pesa taslim ciringi 150,000 na nĩ ũndũ wa Kuzo Bees. Ũgwĩka atĩa? Wĩingĩre thĩinĩ wa Mpesa paybill, wandĩke hii namba 7716393. Atĩ wĩke atĩa? Wandĩke namba ĩno thĩinĩ wa Mpesa paybill, ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa 150,000. Mũthenya wa ira mũtumia wĩ Nyĩrĩ araugire mbu nĩ ũndũ wa kũnengererio kĩmanjĩka. What are you waiting for? Ũthiĩ Mpesa paybill, wandĩke namba ĩno 771 9383, ũcoke ũthiĩ account, wandĩke pata, alafu utume shilingi 100 tu, na nigetha ngĩrĩkĩrĩrie ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa ciringi 150,000. Tiga na andũ, ndakwĩrire atĩrĩ, ona andũ matũraga maugaga mĩgũnda nĩ ya kũiywo, anga kĩ nĩ gĩa kũiywo, si we ukae tu hivyo. Na mũndũ ũrĩa ũrakwĩra atĩ mĩgũnda nĩ ya kũiywo nginya ndarĩ silver, ndarĩ kĩ, tiga gũtwaranaga na andũ mahana ũguo. Kuzo Bees, ngũnengererie kĩmanjĩka hapo hapo. George, turenda tuthiĩ Turkey, no nĩ twenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ ta rĩu, nĩ maũndũ marĩkũ me Turkey? Nĩkĩ, why Turkey? Nyambe njuge kaũndũ kamwe, na no nyende tũcenjie meciria. Andũ aingĩ Kenya nĩ njũĩ Turkey kumaga nguo na nĩ kumaga iratũ. Ĩyo no gucio njũĩ. No noguo andũ moĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ ũguo. Na ona tũkĩenja China, andũ moĩ ĩrutaga very few things. No twanjia gũtwara Fake. andũ, twanjia gũtwara andũ nĩguo rĩu macokire kũ realize aya koguo indo ici no ciume kũu. Mũndũ wa thitima, Turkey has one of the best. Mũndũ wa medical equipment, Turkey ĩna one of the best. Mũndũ wa kĩndũ ta diapers, baby diapers, Turkey was one of the best. In short, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Turkey is an industrial power just like China and any other countries. Koguo mũndũ kĩrĩa twĩkĩte rĩ, andũ arĩa manjirie gũthiĩ Turkey marehaga nguo na makarehe iratũ. No nĩkĩo rĩu andũ othe meciragia Turkey nĩ kwa nguo. Nĩ kwa nguo na iratũ. Of course, nguo ciao na iratũ ciao nĩ very high quality. Na mũndũ ũngĩenda kũingĩra biacara ĩyo onake no tũmũ encourage ũke tũkuonie marima. Tũmetaga Macimo. marima, macimo kũrĩa ũkũhota kũruta indo bei ya thĩ nĩguo ũhote gũka kwendia wone gabaida. Rĩrĩa mũndũ aigua Turkey, nĩ aiguaga tarĩ ũndũ mũnene, na rĩu thĩ nĩ yakĩnyihire. Ta paint mbica ya Turkey, ya yanyu mũgĩtwara Turkey now today, tuge rĩu nĩ ũrandwara Turkey na nĩ ũrenda kũnjĩ kũ explain ũrĩa tũgeka. Ni for 7, wanjĩra 7 days? Ĩ, thikũ 7. What do you do in the first day? Kana nĩkĩ, why, where do you start? Twanjagia number one gũtwara mũndũ hena expo ĩroka, na expo kĩrĩa ĩkaga rĩ, ĩrehaga kambuni ciothe handũ hamwe. Koguo handũ ha gũthiĩ na the best time ya gũcera bũrũri wo wothe, especially mũndũ ũngĩenda go get into big business, nĩ gũthiĩ hĩndĩ ya expo. Tondũ hĩndĩ ya expo rĩ, ũkoraga makambuni mothe marehetwo handũ hamwe. Ũkahota kwaria na madirector makambuni acio, ũkahota kwaria na managers a kambuni icio, na nĩguo na ũkahota gũ form deals, na no ũthiĩ ona ũtarĩ na mbeca. Ũgũthiĩ explore, mũthiĩ mũ form deal, then ũcoke Kenya ũhote rĩu Ũgĩe contacts. Ũgĩe contacts, ũhote gwĩtia kĩrĩa ũkũhota What gwĩtia. is an expo? Tamba ũtwĩre expo nĩ ndũ. Expo nĩ monanio manene. Monanio manene. Manene biũ, tondũ marehaga indo nyingĩ ciothe. Marehaga kambuni kambuni. Ciothe ciũkaga hamwe. Koguo akorwo nĩ macini ya tuge ya mĩcumarĩ, ũkũmĩona ĩ hau na yakio na wone ũrĩa ĩrutaga wĩra. Ũgathiĩ handũ hangĩ ũkona macini ya mabati ĩgakio, ĩgathondeka ibati wĩ hau ũkona. Koguo rĩ, ĩkahota gũgũteithia ona ũtarĩ na kĩoneki, ũkahota kuona haiya, ũhoro ũcio, ũhoro ũyũ no ũhote Nĩ wa ma. Nĩ wa ma na no ũhote gwĩka. Tondũ andũ aingĩ rĩ, matirĩ, ũtarĩ wona kĩndũ rĩ, ndũngĩhota gũkũrota nakĩo. Mũndũ nĩ endaga kuona kĩndũ ũkona haiya. Vision. Koguo na no ndehe macini ĩco ĩthambagie maĩ na hote kwendia maĩ. No it's only after wona. Mũndũ wothe wonaga akĩruta wĩra maybe wa maba gũthondeka mabati, gũthondeka mĩcumarĩ, gũthondeka barbed wire, athire handũ akĩona, agĩ conceptualize idea, akiuga no hote kũruta wĩra ũyũ. Koguo ũtangĩhota ũtangĩona rĩ, ũkahota kũ dream ũguo atĩa? Mũndũ ũtaumagaraga augaga no nyina ũĩ. No nyina arutaga wega. Nĩkĩo ndĩronire explosion ya tũ iganda cia mabati. Ũgakĩona kũrĩ handũ mũndũ arehete kamacini na aka brand maĩ make. Ũgakĩona Na tene ũngĩririkana Wangeci rĩ, gũtirarĩ. Tweciragia kĩganda nĩ kĩganda kĩnene, kĩndũ ta maybe mabati rolling mill, aya nĩ makambuni macio manene. Iganda rĩu nĩ ciatuĩkire kĩndũ ũngĩiga thutha wa nyũmba ya gwaku. Ta studio ĩno nĩ njiganu gũkorwo wĩna kĩganda maybe gĩa gũthondeka mabati kana mĩcumarĩ. Koguo nĩ tũrenda gũteithia andũ a biacara mahote kũ develop ideas nyingĩ. Kaĩ gũtonga arĩ raithi atĩa? Wonderful. Ĩĩ. Rĩu rĩ, 7 days. Mũgũkorwo mũgĩka atĩa? 7 days rĩ, hena thikũ 2 tũgũthiĩ expo. Na wathiĩ expo rĩ, ũthiaga ũga form contacts na andũ acio, akorwo nĩ ene kĩganda. Then thikũ ya gatatũ magagũtwara kĩganda-inĩ kĩu, ũgathiĩ ũkona practically, mũga sign agreement, akorwo nĩ ũkũgũra kana nĩ ũkagũra rũciũ, kana ũgatũmĩrwo nyamũ ciĩtagwo purchase order, ũgocoka Kenya. Koguo to nginya atĩ ũthiĩ na mbeca. Mũndũ nĩ agĩkua tũbeca tũnini twa gũgĩka shopping ĩ, no to nginya ũkue atĩ mbeca icio nyingĩ, tondũ andũ amwe nĩ ndĩmeraga tũthiĩ ũkone, makanjĩra niĩ itakĩrĩ na mbeca, yet ena mbeca cingĩhota kũrĩha trip na tũhote gũthiĩ. Koguo niĩ encourageaga andũ. Koguo then mĩthenya ĩyo ĩngĩ tena ũkoragwo ũgĩka maũndũ maku na tũgakuonia, na koguo kũrĩa guothe ũrathiĩ nĩ tũrakũne guide, akahota gũgũtwara. Akorwo wĩ wa nguo, ũgatwarwo kwa nguo, akorwo wĩ wa matawa, ũgatwarwo kwa matawa. Kwa matawa. Koguo tũkahota gũkuonia maũndũ macio mothe. Wonderful. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na George, nĩ njũĩ wĩna kĩũria ũrenda kũria. Ngwĩraga Kameme TV Kenya Facebook no ũkorwo ũkĩũria, tũkoragwo twĩ live. Na kindly, angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera, njĩraga mũndũ ndũgatuĩke mũndũ mũkarĩ, ũkorwo ũgĩ-share na nĩgetha tũkorwo tũkĩonana na andũ aingĩ mũno makĩria. Ndĩrenda mũtonge, na ndamwĩrire mwĩtĩkie nĩ mũgũtonga, na kĩoneki kĩambagĩrĩria ta ũmũthĩ ũguo George aratwĩra. Thaa icio wagĩrĩire gũkorwo thĩinĩ wa hakiri ciaku ũthiĩte Turkey na ũkona macini, na ũgathiĩ kambuni ĩyo na mũkambĩrĩria kwandĩkanĩra ũkwambia kũrĩha macini ĩyo atĩa, na thutha wa mĩeri 3, tondũ Ngai nĩ egũkũhe mbeca, macini yũke wambĩrĩrie kwambĩrĩria wĩra waku. What are you waiting for? Twandĩkĩre kĩũria gĩaku na nĩgetha George nake akorwo agĩtwĩra. Hihi rĩ, ũngĩthiĩ thaa ici, tũthiĩ expo ĩyo, ngorwo ndĩrenda kũgũra immediately, is it possible mũndũ athiĩ na acoke na macini ciake? Ĩ, nĩ ũkũhota gũthogorana na ũhote kũgũra, no kũrehe macini rĩ, nĩ ga process, tondũ macini no nginya yũke thutha waku. Yũke thutha, after wacoka Kenya. Na maũndũ macio mothe nĩ tũkũhota gũgũteithia. Koguo mũndũ wothe ũngĩciria sector yothe, no tũhote gũthiĩ nake na tũhote kũmũteithĩrĩria o na kĩrĩa gĩothe akagũra, nĩ tũkahota kũmũteithia kũrehe nginya Kenya. Gũgĩũka nakĩo nginya Kenya. Ĩĩ, no kũrĩ indo ũngĩgĩũka nacio, tondũ ndege nĩ gũgĩtĩkagĩria kilo ta almost 50 kilos. Koguo mũndũ wa kũgũra tũ jewelry, mũndũ wa kũgũra kĩndũ ta nguo, tũkuo tũnini, iratũ, icio no ũke nacio, ĩĩ. Nĩ mĩaramano ĩrĩkũ ĩngĩ ĩtaki watwĩra nĩ kĩ na kĩ mũndũ angĩambĩrĩria? Mũndũ wa jewelries? Mũndũ wa jewelries, mũndũ tuge Sprays. All the sectors, kuma hardware, kuma ceramics, kuma indo cia thitima, kuma indo cia kitchen, kuma indo cia medical, kuma indo cia indo ta diapers, kuma indo cia even food, nginya irio iria wonaga supermarkets, no tũhote nginya kũ import some of the packaged foods from there, indo cia machinery, indo cia medical equipment. Koguo indo ciothe wĩciragia no tũcione Turkey. No ũcione Turkey. Andũ na ti kuga atĩ no mũndũ ũrambĩrĩria, ona mũndũ wĩ biacara. Ona mũndũ wĩ biacara-inĩ ĩyo no ũhote gũthiĩ kuona maũndũ mangĩ makĩria ya ũrĩa ũreka. Kana ta rĩu he mũndũ twatwarire China wĩ Gĩthumo wĩtagwo Steve Obeo, etagwo Siaya, na athiĩte aga transform Siaya just from the trip twamũtwarire ya China. Nĩkĩ areka? Athondeka mĩcumarĩ, agathondeka barbed wire na agathondeka chain link. Ena macini icio ciothe, na ta rĩu ndĩramũhũrĩra njĩra ena macini cia mĩcumarĩ inji ciothe. Na rĩu he specific machine enda kũgĩra China ya gũkũnja cuma fulani, tondũ arekire research, arona no yonekire Turkey. Koguo nĩ arani join in this trip, na this will be his fourth trip, tondũ China nĩ athiĩte maita matatũ, na rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ nake Turkey the end of this month. Ĩĩ. Expectation cianyu andũ arĩa mũtwarana bũrũri-inĩ, hihi kũringana na ũguo COVID ĩrokire, nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio matikanakorwo magĩcoka rĩngĩ, hihi gũkorwo nĩ mwagwa gĩbiacara, mũngĩenda kũboostwo ha nĩ thirikari, kana nĩkĩ thirikari ĩngĩmwĩkĩra nĩgetha mũkorwo mũgĩtwara, you see, you are creating employment na gũkorwo mũndũ ta ũcio nĩ andĩkire andũ? Nĩ ha thirikari ĩngĩmũ support? Ah, nĩ kũ encourage na gũteithia andũ aingĩ makĩria mahote gũthiĩ mabũrũri ma nanja, nĩguo tũhote kũiya technology ĩtagwo technology transfer. Tũhote kũmĩruta kuma mabũrũri marĩa makũrĩte tũmĩrehe gũkũ. Koguo support ĩyo yothe ya kũ encourage andũ aingĩ, especially Ministry of Industrialization, mangĩhota kũ encourage andũ aingĩ mahote gũthiĩ mabũrũri macio, makona expo icio, nĩ megũtuĩka inspired more ya gũka gũkũ. Koguo nakorwo thirikari no ĩhote maybe kũrĩhĩra andũ a few. maybe in every county, tũkamatwaraga makona maũndũ macio, mekũhota kũrehe technology icio gũkũ Kenya na tũhote ku expand. Nĩ gũkoragwo na chances, because also twĩna indo citũ na raw materials, twĩna maũndũ mangĩ makoragwo magĩkĩka ta vikoi nini nini. Is there a na chance- irio ta na kĩndũ ta irio. Makondobia. Those are Andũ aitũ things nĩ mathiaga exports? Gũtianjĩtie. Kĩrĩa mekaga rĩ, nĩ mokaga gũkũ, andũ a Turkey nĩ mokĩrĩte magĩũka gũkũ, no ithuĩ ndionete expo ya andũ a kuma gũkũ gũthiĩ na kũrĩa. Koguo maybe ĩyo nĩ area thirikari nayo ĩngĩrora, tondũ no ĩteithie gũ create employment. The other thing that thirikari ĩngĩka, ta rĩu ũguo ũrona magĩ sign bilateral agreements na country ingĩ, even in terms of employment, andũ aitũ gũkũ arĩa matarĩ na wĩra mahote gũthiĩ countries ta icio, ta ũrĩa marahota gũthiĩ in the Arab world kũhota gwetha mawĩra. Koguo those are things that thirikari ĩngĩka, ĩĩ. Ũkũria, tondũ nĩ ũcerangĩte, George, ũkũria wa made in Kenya, nĩ tũgũkinyĩra ta bũrũri ta ũrĩkũ? Ũngĩenda tũhane ta bũrũri ũrĩkũ, na what should we do? Nĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũngĩhota kũ embrace Kenyan made atĩa? Nĩguo tũkinye hau rĩ, he maũndũ maingĩ mũno no nginya thirikari ĩke. Kĩndũ ta cost of thitima, cost of power, no nginya thirikari ĩhote kũmĩrehe thĩ, nĩguo andũ arĩa mara produce in the industries mahota kũ produce indo icio cheaply. Secondly, to improve technology, tondũ no ũkore kĩndũ kĩra produce Kenya, no nĩ kũrĩ a better technology in another country. Koguo we need to be able to be at par, kana tukorwo to the same standard with the rest of the world ũrĩa ĩra produce. Koguo that way nĩ tũkũhota gũ compete, tondũ kĩrĩa wonaga nĩ atĩ kĩndũ nĩ wa produce Kenya, no kĩndũ kĩrĩa tũra import kĩna bei ya thĩ ya kĩrĩa ũra produce kũgĩra gũkũ. Goro gũkũ. Ĩĩ, na rĩu nĩ wamenya mũkenya, tondũ aroraga pricing, na ona ndũngĩhota kũgũra kĩndũ kĩa goro kena kĩndũ kĩa raithi. Koguo hau niho thirikari ĩngĩhota gũteithia, especially cost of power. Ũngĩrora in the cost of in a manufacturing plant rĩ, thitima nĩ contributaga a huge portion ya the recurrent expenditure ya kĩganda. Koguo thitima ĩngĩhota gũka ĩrehwo thĩ, no andũ no mahote gũ produce more na indo cigĩe raithi. Ĩĩ. Expos, what is your dream ta kambuni yaku ina kiroto kiriku? No tutanakinya thiini wa kiroto gia kambuni yaku, wina the good thing we have wina two opportunities. Kuri na andu ugutwara nja makarute wira, tondu ndĩrona nĩ wambĩrĩirie kambuni ĩngĩ. Nĩ njũĩ ndũkwendaga gũtwĩra ũguo, no nĩ ngũkũria. Wambĩrĩirie kambuni, kwĩna kambuni ya gũtwara na nja kũrĩ mũndũ, because not everybody akorwo na hakiri cia mũhũri wa biacara kana mũndũ ũrenda kwambĩrĩria ũndũ. Kũrĩ andũ amwe Ngai atũtukanirie marenda kwandĩkwo. You have a chance ya gũtwara mũndũ na nja ũrenda gũthiĩ. During this time ya COVID nĩ tũraikarire na tũraform kambuni ĩngĩ ĩtagwo Greener Pastures Recruitment Agency, na focus itũ nĩ mawĩra ma nanja, mabũrũri ta Qatar. Right now mena mawĩra maingĩ mũno. Nĩ mara host World Cup next year. Koguo akorwo nĩ mĩkawa, akorwo nĩ andũ a cab drivers, akorwo nĩ andũ a plumbing, a gũthondeka ma stadiums na mĩkawa, koguo kwĩna mawĩra maingĩ mũno. So Marabatara. Nĩ tũronire opportunity ĩyo na tũraform kambuni ĩtagwo Greener Pastures. Koguo the only challenge tũrona nĩ atĩ Kenyans, tondũ nĩ tũrĩhagia between 80 to 100,000 nĩ ũndũ wa gũgĩ facilitate Of course, no ticket nginya. na maũndũ macio mangĩ, andũ matirĩ na ũhoti wa kũrĩha, no mũndũ ũngĩhota No, okay. No oke, tondũ mĩcara nayo kũrĩa nĩ mĩega. Ta rĩu tũngĩkũrĩha maybe 80,000, nĩ ũkuona mbeca icio within 2 months no wacirecover. True. Na gũkũ ndũrĩ Na gũkũ ndũrĩ na mbeca ta icio. Koguo mũndũ wĩna especially young men, mũndũ wĩna kĩoneki kĩu gĩa gũthiĩ kũruta wĩra mabũrũri ma nanja, ona opportunity ona twĩ nayo. Yeah. Kũrĩ andũ marathiĩ na mbere na kũria ciũria. Andũ arĩa tũkoragwo nao a kũrĩa gwĩtagwo gũtonga WhatsApp group nĩ maroria ciũria nyingĩ mũno. Gerard agakiuga macini ĩyo ya gũthambia maĩ ĩtagwo atĩa na ĩraima ta mbeca cigana ũguo? Ona nĩguo ndĩramwĩra mũthiĩ nĩgetha muone. Mũndũ gwĩtwo Eunice Gĩthũgũria kũrĩa, mũndũ angĩenda kũgũra ta pampers icio rĩ, no makwandĩkĩre rĩtwa rĩrĩa ũkwenda. Marekĩrorera kuma kũrĩa Gĩthũrai, na andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩrorera. Hihi nĩ atĩa ũrenda gũkorwo ũgĩthĩrĩria andũ arĩa marenda gũkorwo magĩthiĩ? He mũndũ woria ũhoro wa pampers, na ngwĩciria aroria ũhoro wa branding. Branding, yes. Yes, kana no ũthiĩ kũrĩa ona to diapers, ona kana no ũthiĩ kũrĩa wethe brand yaku ya maybe shati kana nguo. Mabũrũri macio mothe, so long as quantity iria ũra order nĩ njiganu, nĩ njiganu, especially like pampers mendagwo container ta ĩmwe. Ũngĩhota ku order container, at least one container, nĩ ũkũhota gwĩkĩrĩrwo rĩtwa rĩrĩa ũrekĩra. True. Koguo ona rĩrĩa twarĩ China nĩ ndanyitanithĩtie andũ na tũgoka na brand itũ ya diapers na tũkĩhota kũrehe container twamĩtaga Epic Baby. Koguo maũndũ macio nĩ maũndũ Possible. twĩkĩte na tũngĩhota gũteithia andũ meke. Koguo ũcio ũrauga no ende kũ brand, maũndũ macio nĩ very possible. O rĩrĩa rĩtwa rĩu ũngĩkorwo wĩna rĩo, nĩ tũkũhota kũrĩ brand na tũrĩ register gũkũ with KEBS and everything, yeah. Tũgĩthiĩ expo ĩyo nĩ yarĩ? Nĩ ĩranjia mweri 28 ya mweri ũyũ. Ĩĩ, nĩ njũĩ nĩ short notice, no mũndũ ũngĩhota gũthiĩ, no tũmũ encourage athiĩ. No kuma next year and the other year nĩ gũkorwo kwĩna expo nyingĩ. Nyingĩ. Turkey, China nĩ gũkorwo kwahingũka. Tũrahope China nĩ kũhingũka, tondũ tarĩu ndĩna andũ more than 100 marenda gũthiĩ China. Marenda gũthiĩ China me list-inĩ yakwa, maugĩte, "George, rĩu gwacoka nĩ tondũ twende gũcoka." Ona Turkey no tũgũthiĩ. Ĩĩ. Ona Turkey no tũgũthiĩ. Andũ Agĩkũyũ nĩ marĩ mbeca, George. Mũno. Agĩkũyũ me mbeca, makoragwo metereire harĩa mangĩigithia. Arĩa mangĩigithia. Ĩĩ, no makiuga Ĩĩ, na no tũmwĩre kambuni itũ ona tũngĩka research ya andũ arĩa tũtwarĩte, nĩ andũ mateithĩkĩte. Koguo ithuĩ twĩkaga ũrĩa twauga na andũ nĩ mateithĩkĩte na tũkona What are the mateithĩkĩte. challenges mũno ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩ rĩrĩa andũ marenda kũ import andũ, tondũ nĩ gũkoragwo na kambuni ta Alibaba, kwĩna indo ingĩ cia gũkorwo mũkĩ import? Challenges ya kwaga gũthiĩ ũguo ũkonana na, na kĩrĩa nĩkĩ? Nĩ no ũreherwo kĩndũ quality ĩrĩa ũtekwenda. Ĩ, ndanetia bagi igoka mĩnyore. Ĩĩ, koguo ĩyo nĩyo the only disadvantage. Na twĩraga andũ atĩrĩrĩ, ta rĩu wathiĩ thabarĩ ici rĩ, ndũgũtũra ũthiaga, ũthiaga ũka establish contact rita rĩmwe, na kuma hau andũ acio mũrĩaragia nao ũrĩa twaragia nawe. To kĩrĩa tũavoidaga tũtiendaga gũtuĩka brokers, atĩ rĩu tũkorwo nĩ ithuĩ rĩu tũrakũondera indo. Twendaga ũthiĩ we ũ establish contact na andũ arĩa nĩguo rĩrĩa wenda kĩndũ ũkametia directly. Ũtuĩke Rĩu hĩndĩ ĩyo independent. tũtikahĩtania na andũ. Koguo tu encourageaga mũndũ ona akorwo nĩ rita rĩa mbere ũthiĩ wone quality, tondũ mũndũ ũcio ũthiaga ũkamwĩra nĩ nyendaga quality ĩhana ũũ. Tondũ ta rĩu ta bũrũri wa China, ũgĩtua kũgũra thimũ ĩ quality ta 10, nĩ kũrĩ copy, second copy, third copy na fourth copy. Rĩu ũthiaga ũkera mũndũ mũcaina, "Niĩ ndĩrenda original." Koguo we akamenya customer ũyũ nĩ wa original. Rĩu bagi icio ndetĩtie ciarĩ last copy? Maybe yarĩ fifth copy. Nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ. Nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ. Ĩĩ, no ta rĩu China nĩ andũ ega mũno, megũkwĩra matigũkũhenia, megũkwĩra nĩ copy nĩyo nĩ original. Koguo rĩu rĩmwe njugaga ona nĩ andũ aitũ matũmaga what do you call it, quality ya indo icio ke thĩ. Icoke thĩ. Tondũ kĩndũ original na kĩndũ copy Copy. nĩ ihanaine, ũkĩmĩrora ũguo nĩ ihanaine. Ĩĩ. No rĩu ta rĩu ona gĩkombe, ikombe ici igĩrĩ no cikorwo ci two different cups and original. Nĩ ũndũ wa the material ĩrĩa ĩtũmĩrĩte. Ĩĩ. True. Andũ mekwa kwĩna mwĩhoko wa biacara kũriũka? Biacara tũrona we have a very high expectation. In fact, ũngĩrora economic ũrĩa ĩthiaga rĩ, economy ĩtagwo atĩa, patterns, after depression gũthiaga andũ gũgokĩra rĩngĩ. Koguo nĩ tũrahope actually from next year and the other year nĩ gũgũkĩra. Koguo mũndũ nĩ eharĩrie, by the time the economy ĩpeak wega, tũkorwo na ithuĩ tũgĩswim na that tide. Koguo nĩ tũkoretwo twĩ thĩ nĩ ũndũ wa COVID na maũndũ ma related to that. No rĩu as the economy rises, mũndũ nĩ ekwenda eharĩrie, ũmenye nĩ kĩ Kenyans marenda no hote kũrehe, rĩu ũkorwo wĩ in that line ya kũrehe, yes. Twerekeire thĩinĩ wa gĩthurano, George, na wĩ mũbiacara na wĩ ũmwe wa arĩa makoragwo mategemeire biacara mũno, tondũ rĩrĩa andũ makũra noguo gũthiĩ na mbere kũmatwara expo. Ũngĩũria atĩa politicians? Ingiuga tũthiĩ na mbere na kũ maintain political stability, na twanjia campaign ndĩgakorwo ĩna violence, ĩna maũndũ macio ma mbara kana. Koguo to maintain na my prayer actually ĩkoretwo there are countries ĩrĩa mena ithurano ona ndũmenyaga, andũ mathiaga magathurana magacoka kũruta wĩra. Koguo ningĩ hope atĩ Kenya no ĩkinye hau harĩa maũndũ ma biacara matuĩke so positioned high atĩ ona tũtiĩciragia ũhoro wa politics mũno. Twendaga gũthura mũndũ nĩguo a make environment ya biacara ĩkorwo ĩ conducive ya itũ kũruta wĩra. Koguo ningĩ hope politicians all the from all the political divides nĩ mekũ maintain peace nĩguo tũhote andũ a biacara mahote gũ thrive, yes. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na George, ndĩrona kũrĩ na andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ, andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram, at Kameme TV Kenya Twitter. Na ndĩrona nĩ ũrathiĩ na mbere na kũria expo nĩ ya mweri 28 mweri ũyũ na thikũ nĩ 7, no nĩ wakĩigua George ũrĩa auga. Wega wa expo nĩ atĩ ũgũthiĩ wonane na mwene kambuni, ũkorwo ũkĩmwĩra kĩrĩa ũrenda na ũkorwo ũkĩorota kĩrĩa ũrenda, nĩgetha mwambĩrĩria kũruta biacara mũrĩaragia na kambuni. Ndũhana mũndũ ũretia na ndoĩ, koguo ũkorage ũretia indo na ndũĩ kana nĩ igũka, ũgeka kĩndũ gĩtagwo patapotea. Koguo nĩkĩo okĩte haha na nigetha akorwo agĩgũtwara expo ĩyo ya Turkey, na nigetha wambĩrĩrie kũ import macini ta icio. Ũraigua kwĩ macini ci importetwo na ũgathiĩ na mbere na gũthondeka ũtonga. Ona inyuĩ mũrenda gũkorwo mũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja, nĩ wakĩigua kũrĩ na mawĩra, na nĩ egũkwĩra tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩa hihi angĩkorwo mũkĩmũnyita na nigetha akorwo akĩmũtwara. Kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkwenda kuongerera, George? Covid nĩ ĩgũka na ĩthire, na andũ a biacara ningĩ ndĩrenda kũma encourage nĩ tũrute magũrũ ngonia. Reke twanjie kũruta wĩra, reke tũgĩe na cioneki ingĩ njerũ, reke twanjie gwĩciria nĩkĩ kĩngĩ ingĩka na mũndũ agĩe hope. Nĩ njugaga the future is always better than the past. Koguo tũkũ hope maũndũ megũkorwo me mega, na ũngĩenda gũtũnyita, twĩ haha College House, o haha hakuhĩ na inyuĩ, abo opposite University of Nairobi. Namba itũ ya thimũ nĩ 0721 694 700, 0721 694 700. No ũhũrĩre kana ũnyandĩkĩre WhatsApp. WhatsApp ĩkoragwo ĩ njega tondũ nĩ ngũhota gũgũcokeria even later na ngũne more details. Koguo in case of anything, no ni contact. Ona tũtinanyita namba ĩyo, no ũgũtwĩra, na nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe, hihi marĩhi maya mũndũ ararĩha atĩa? No ũrĩhe thaa ici ũcoke ũrĩhe rĩngĩ mweri 28, kana hihi ũgũkorwo ũkĩrĩha marĩhi macio atĩa, na nĩ mbeca cigana? Tũrarĩhia $1900, koguo icio nĩ ta 200,000, na mbeca icio 7 days. 7 days. Koguo na mbeca icio no ũrĩhe kahora. Ona kĩrĩa kĩ important nĩ twambe twĩke visa, tondũ visa nĩ take like a week or 2 weeks. Koguo ĩyo nĩyo ĩna agency, wambe ũrehe documents ciaku cia passport nĩguo twĩke tũgũthondekere visa. Twathondeka visa, rĩu marĩhi no ũrĩhe before to travel. Na nĩ gũgũkorwo kwĩna expo ingĩ nyingĩ ona next year, koguo mũndũ ndagecirie. So this one is a good expo, no ũngĩkorwo ndũkuona kanya this time, next year and the other year tũgũkorwo tũrĩ o kuo. Ndĩrerwo wĩ gũikara o haha, gũtirĩ handũ ũramba gũthiĩ, tũkorwo tũgĩcokia ciũria na tuoye thimũ igĩrĩ kana ithatũ. No mbere ndaya, reke twambe tũthiĩ twĩke biz safi, na nĩgetha ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa ciringi 150,000 nĩ ũndũ waku kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa Paybill. Wandĩke namba ĩno, 771 63 93, 771 6393, wandĩke account pata, ũcoke ũtũme ciringi 100, na nĩgetha ngũnengereria 150,000 cash money, na nĩgetha wongerere o 50 tu ũthiĩ kũrĩa mwena wa Turkey, na nĩgetha akorwo agĩgũtwara wĩgĩre kambuni yaku, ũthiĩ wone ũkĩ import maguta, ũ import indo ciĩtagwo spray, ũ import indo nyingĩ mũno, thabu, mĩgathĩ, kũu nĩkuo ciumaga. Paybill 771 6393, account nĩ mwandĩke pata, ũcoke ũtũme ciringi 100, na nĩgetha ngũnengererie kĩmanjĩka kĩa 150,000. Wetereire kĩna nĩ we ũrandora thaa ici, wagĩrĩire gũkorwo ũkĩinũkia mbeca icio na nĩgetha ũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara yaku. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo George, agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ Turkey, na nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria kambuni citũ kana gũthiĩ kũgĩra indo citũ stock ya nduka. We ũrenda kwambĩrĩria, atwĩra ũkwambanĩrĩria na kambuni iria ciagũire na nĩ ireyũkĩria. Ũmwe ũmwe warĩ wa arĩa makoretwo magĩthiĩ thĩ na nĩ mokĩrĩte rĩngĩ, na ningĩ no gũgũtwara nginyagia bũrũri wa nanja nĩgetha gũkorwo ũgĩetha wĩra. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV.